gwika kiundu muthenya umwe ndiri kunywira vangi ndiri kunywira vangi ndiri kunywira vangi nitigie wise wa moyo salimika nindegete twike ngombo ya wendo mundu ature ancoketie na thutha ati tondu mwiraga ni mwendete ati tondu eciragia ndungionongi ati tondu eciragia ndungionongi ukiite okuigana muiritu uyu ukiite okuigana muiritu uyu muthenya umwe ndiri gwika kiundu muthenya umwe ndiri kunywira vangi ndiri kunywira vangi ndiri kunywira vangi nitigie Musa Nasri Geireria Kogo Kifari Josefaita Uwakoda kuguseria Friday, a good Friday. Good afternoon, ngogone kwa Inoro FM Moshie wote ginotana varadha kama ndo makere tavarea kuihuria mthenya wa Good Friday ne tariki 3 mwezi wa April mwaka wa 2026 goko ne bururi wa Kenya county ya Nairobi sababu county digimenya kule tuli noto Kilimani then spirit jitagwa masharia kama kawaida kama dawa jabali tumakiria maana makiria jitagwa jomwanya dira how are you doing je akonya huyo father bugu oh vest I'm doing good. How is your Good Friday? My Good Friday is good, and I'm blessed. My Good Friday is good. Yes, that is wonderful. Yeah, nice one. And I'm blessed of the Lord. Ah, all right. Nice to see you again. Anigwa. Hey. Doda akonyana. Nice to see you again. Oh. Tio ukora no problem. No problem. Habari kutoka yako? Habari za nitokako kwema kule. Nashukuru kule Githurai. Ukaenda jia msalaba? Sikuweza. Kwa sababu nilikuwa najitayarisha ili nije kazini nihudumia wananchi na niwaambie yale ambayo yameshinda yakifanyika pale nje. Na wewe je? Mimi sikunenda pia. Hata unakaa huko nenda. Sikunenda. Mtu mwenye ametoka kanisa kujulikana anakuwa na utulivu. Mimi amulogaro kana gwari. Korea umale. Utigioke kogwa. Ugu niguo gukire no ni nyimathie tondu riu ramajira mutharafari kwitu gatware kindu tugikua mutharafa wakwa mutharafa tugathie senteno egi ugathie na fruhe na Yesu uria ukwabo wanyu ni kwaba na witu gutia banawo ikithako ini witu gutia banawo kwabo mithako ya ngerekano mutethaka ithako riu ritiendekaga tondu andu aria ungithakia gwitu ri nimeu kwaba kiamba ati uthaka na mundu ithako ria kwabo uga we ni weturamba we ucoke ko ni mundu waiyite mundu wake kana hi mwana kuruana aguthece na itimu kiama ari haguthece musumari ha mundu aringaga gate kanini akuringia kiama azika hari iguru tutigithura tutigika mithako ya wana we hari iguru mutharaba-ini ambia kubundia kimande andu hathiki ndakwira witu thiendaga wana ucio ndaguture na itimu kiama ayepio baba araburi nabia Yesu alio muhoreri Yesu ama ona theso ndaririe agitu githuraire the first time ali geo nyudro akwaruruka nawe
ati tigo guate moicio mwate ugaga ati ati akora no ihan ati Yesu akahorera oyo agwito gewe ne ginya gukutherwo hi tena mithako mo tutenda Thio muthece hari iguru. Ma ni uratheca we. anga ni uratheca ndakari no Ari Yesu. ayo thito githera igututingiona Yesu Tona ni de matongoretie ari tutiendaga wano ucio ati agae Esiro kija ahorere. ati hari ati Hari hamigua. ati amigua Thumbi amigua. thumbi amigua ndungimeigeria ndungikorwo igerio thumbi yaguri uratwara kuyo ukaigua ratiriri aje wajo ntetara ya ngobia omani ire ya stad ni miwi Aramena wana. Ando hathumbi. Rakwendeo. Kana we woka na thumbi amigua ambe haruki ari we. Yesu akuharukie. Nawe kira wigu na ndiraigua. Kuanaga wana. Ono gukuanira ni rikwenda gukuanira ndanoga. Temukure ni arega kumutaithia. Amandaithia mani. Ide mutharafa mani urito hire. Ndakwira bare niwe. No asuma. Well, I wish you a happy Good Friday. Thank you too, Joe. Ona andu othe maragituthikiria magena Good Friday njega. Asante. Mothe niguo Yesu akwambwo. Ndindo tha kenda. Hapo kwa kenda. Takenda tigwa tumbuka. Takenda tigwa matabasi ka. Esi ni mwambe. Oni mwambe. Aba kwa thasi kana. Hapo kwa garage. Asa aba kwa kenda. Kenda ni atwikanaga. Ukagia nduma. Esi ni hede marasukuma musukuma mutharafa-ini. Ngide ahorwo ndudio. Misira wale kirie tagwate. Misira wale kirie. Kwa ina letwa. Barnabas. Barnabas ni thaisi yako ikombe. Auga. Arekereria. Auga na jana ya nyito. Na jana ya honokia. Ndatiga jana gikia bo hau. Onake ndoi ni Yesu. Kai. Anyway. Tufanye kazi sisi. Ando magie na kindu gitagwo Good Friday njega na Easter njega ndramya matina thie kanitha. Yes. Akuwe na Good Friday mzuri. Yes.
mokyo Yesu kuwera mutharaba uyu neigereire na kwenyana ndiota akuwa nginya kwa baba kuwera mutharaba Kwa bona gwa nogeta ono ke Yesu kuwera mutharaba uyu neigereire na kwenyana ndiota akuwa nginya kwa baba kuwera mutharaba. Robarotha kamuno makiriro inetwa ne kwaya ya Gatoreki ya Diocese of Nairobi mithambo gikoyo guira mutharaba ratukinyirie wega thaa inyanya adeka 27 no muthe turi batatu ni uko tuiguaga muno ona gethi semana kerero kenana na ekiambereria kia nice one yetiguo muthe ni ida ya menyera kitiraria muno na ithwe no guthakira nyimbo ta icio ona kwarero gano Kwarerugano ukaitokue mutharaba Yesu akuire mutharaba Ejorudoi Kuruigu umenyerete no wewe urereiro Kiambu Kiambu Nairobi ya sini watao wewe nyinyi mjua nyinyi mnajuaga zile na Sadiki na sa mutimenyaga nyimbo ici cia ici mutigimenya ya ginya cia githweri muinaga iriko njia ya msalaba ni mitha githweri ndigua ona kikaba kwaria nawe wa Kiambu uko na mitha ithatu ya Gikuyu githweri na Githungu okay gogo thia Gikuyu riu ithuĩ hĩndĩ twathia njĩra ya mũtharaba-rĩ kũrĩa gwitũ twaumaga G3 magũrũ tukuĩte mũtharaba rĩu gũkĩrĩ na athuri arĩa mathiaga magĩkuaga ũkatũkĩina tũrũmbo tũtũ kwarerogano Yesu akĩhoya kwarerogano Yesu akĩhoya ũkaitũkue mũtharaba Yesu akuire ndahujagia mũkĩguaga ngahania cionje mũkĩonaga na ngĩmũhe irio mwaũta mũkĩnyinĩra hosana rĩu nĩ inyuĩ mwanjirithia na rĩu nĩ wana nyingĩ mũno nginya rwĩmbo rwa mwathani witũ nĩ athĩnirio mũno akĩigĩrĩrwo taina rũrwo mwathani witũ athĩnirio mũno no ndĩrwethire ndingĩririkana tune ĩyo tafute ameruwe advantage yako ni ate kwa nini kuna catechist anatia catechist ni mwenyewe ndari wa Gatholic ndari wa kwa soko gekate eyore twande rwendo adenirio akenya marerio meya maito Araria maitho igũrũ agĩkaya akĩũria ithe ũndigĩte nĩkĩ good rĩu-rĩ tũgacoka mũgathiĩ ituo gĩa mũgwanja nĩ twaririkana Yesu akĩhũrwo mĩcarisa kwarĩ nginya na ciugo ta icio akĩhũĩte ũtiarĩ ndodio akĩhũrwo mĩcarisa na waga gĩkũmi gĩa ikũmi nĩ twaririkana Simoni Mũkurene akĩrwo amũteithie mũtharaba ndwarĩ wendi wake nĩ aregete no nĩkũtikana kĩarĩ gĩtungu aumĩte mĩhang'o yake mĩhang'o yake o mũthenya ũka jana orehe kiro icio ciaku ewe ũcio nĩwe wamũteithirie mũtharaba na rĩu agĩkinya kũrĩa-rĩ maũndũ maingĩ rĩu haha kĩrĩa
akiuria ithe undigite niki ni haha aratumbukana Oh yeah. akiuga ni ameka yes Eloi. amasabakthani Ngai wakwa undiganeirie niki. Tuikana. nigituikana Kitabega kia hekaru ya tukamaita meri. Ukigia ndumana ni mo. akamagicoka magiciria memocariria mbirira nigo mathiria nga kumucariria kwa Joseph Joseph of Cyrene kwa ina itata riu Cyrene kwa ina mundu tocio of Cyrene kana itakwate Joseph Arimathea wa Cyrene alio Tuyali wa Cyrene Simon of Cyrene o Joseph of Arimathea ni mathiria makigura tiko heo ni kumiria kumiria mamereire atutige na ndeto icio ni njega ni ihinda ta riri ni njega Joy aga Sister Joy magicoka riu magithi makimuha wega makimuikia ku makimuha tama mweru makimuikia kuria mbirira-ini na makihinga na kihiga kinene muno ikigaragario na magarari no riu akihuruka haria ri muruto wake wa muico kwaria nake ari ukorwo ni thoma ni othia kanitha ni John ti Jona ni kazini yake ndari kazini yake ari kazini yake yes riu mundu uria wari wa mbere kuona ati Jesu ndari haria ri ni Maritha ni athiite gutwara ndikanike ni kiathi athia wikathe nake mutumia ucio kathia kurora kana Yesu ari ucio niwe wamenyire Jesu ndari ho agithia akimera mutiuke atwaraga kikaburi-ini ndungemenya kanihwa nake Yesu ri onake no maundu maingi ri yathire ni ambirie kwirwo na cemania na kandagire staramumenya babia kule story mundu rakwite mundu ni mali ya story aga mali agarutu ake hemo na kiora biru ni arutu ake na mikidi miaka thate ki mali agarutu ake mathiaga ngako mathiaga ngako amajoini matiramumenya nginya hindi ria nga amonirie ciara timogate ama I don't know tutige tuthi na mbere tware moto aihoria guria tuwi ni ngorerezi mali arutu ake matiamumenyaga ati metiagia ari okuria mali arutu ake kweri asa gotigirigwo ni mali asa matiamumenyaga ndiamenyaga riu niguo andu hau twakinya tukahangi no makimanira ke akimuonia mahoro maria mari moko ni uritekagia ni Toma kimane ni tasa Toma riu ri Toma nareka guthie kuria ri kuria Jesu akora arutu akiri mehingirite niguo yari mamuona riu makidu makiambia kuinaina makirigwo ni ghost iri kwino unaona ara mundu rakwite waita riu ngigua ati ngangania ni arakwite na ni ario ni kwamba kura taru for example Paul na ni kuhuthira example tondu yo dad ni ahurukire ri angikumira tha ici bado muhure haga ni ungethie ta mumwe akonie kiara ena ara magikuonia ni ego igu kaito ngiuka na ruthari to ni ruendete kuhoya muno athikirwo ruo ndigimenya ni alio kairitu kanyinyi rari kindu staradi 7 staradi 8 riu no akigua akimera ni ni hutiai hari andira akigua hu hena ima agicoka ngane magicoka magikatia makirianira marianire no roho mutheru na Jesu ti andu macemanirie na handu roho mutheru akire thini wake roho mutheru kathiaga spirit na roho mutheru aigurukire makaitweti ngoingo ici tuhane tungano wale turaririkana andu roho mutheru ri andu amaikurukire makigia na tumiaki guku makambia kwaria rari thiomi ta uri andu maragia kirabu bira akwa we ni roho mutheru amaihururukire amaharurukire Sone muthenya wa Pentecoste tigane no cio tondu riu ni tukirire twiha Jesu riri arakua na kuriuka na kira muici umwe we kuria nguthii ko muthi turithie nawe uyu ungi akiro uyu ngamwira uyu amwira gatiriri akimari ruo kwa muru wa mundu uyu nduihonokia hau na tuhonokie uyu muici ungire kimera oi tutie kumunyururia na niguo na ruo no ithu tutikuhuritwo tutina kirwo thumbe ya migu niguo era muici uri ungi uyu Yesu kimera tigana uyu wekora ndiri turithie nawe uria ru muturi kuri ndagamanya ndagamanya ri akira uria ungi tiga mucene utigo kware
rugano Yesu akihurwo kwari rugano ukaitokue mutharaba Yesu akuire mutharaba ni hau atigire arutwo ake akiumbuka eti hau ni muthenya wetatu ariukari marikia kuria makora ri ha semania hena aruto arena andu eri taramenya no magicemania nao magithia ni jana igiri atari aruto ake matia mumenya no ma ni ate muga Petro na Johana makora ke no Maria mugate makimu koguo no warire ni aya eri mahirwo mugate mahyo mugate gumu asa yo ni kionje na Petro anti amakire ai ari ane mehokeirwo ruri are mathia Damascus ni ao Damascus ti Simon Peter we ni digotani na kiria kiugia kubaile no eri Damascus ni kwa Damascus kwa nini yake mathia thuguri ani bash Damascus mathia ko father we ni twathe mahunjio mwe anti no dagriwo anti mo katoleki woma ni mwikire ndamwikire anti agitoyaga woni witu ugo asa nenda kahutio woni witu okay ne maundu ma atucambicure ndakagerie guthuthia mundu ena karugano gake kuringana ure munyawi anti Hi Jomogo. Happy Good Friday. Happy Good Friday. Yukanya fatie kuga happy tondu ni solemn no anyway to ni kiririkano no tukira ni happy. Yep. Ni tuoka. Ni aya Joy adeire ndageri kumwira ma. Ni aya. By the way ni ndamuthikiririo hanini. Na actually Joy ena kirira. Joy na no rata ukwo ni ndeto tiga hihi ndare na chronology. Yani kigio kire mbere ya kingi. No uhoro ena oyo na mbeu ya Ngai bas ya ngoma we ni rora akune asa kimenya ithure nikio ndiraitwe dio ni asa by the way Joy ena chronology ya maria mahanikire no uri ataramarumaniriria ugoka roho mutheru agoka mbere ya Jesu ariukite riu mau nigo mathiaga Emmaus ti Damascus so you are right Joy actually mari arutwa Jesu bas Jesu akuona thikwo ri ni kwagire na persecution ni magire na guoya muingi muno so aingi ao makehitha aya eri ri makiuma Jerusalem makiuga reke ona mainuke kwa oku Emmaus riu menjera-ini ri tigwo Jesu akimaumirire no akiona magithie magiteretanga mathaa maingi matekumenya niwe no riria akimaheire mugate makihinguka maitho makimenya uri muru wa mundu so Joy you are very right thank you mutumia uyu uguthiaga uthire haha kiria-ini ri Mary Magdalene ukirirwo ni Joy niwe atwaraga kihau athia kuhaka mwiri wa Jesu maguta manungi wega bas agikora ni ariukire agithie kumenyithia atomwa ari angi no matiamwitikirie ni mahuthitie atumia ni mahuthitio muno tene tiguo muno na ndumiriri cia in fact no na ndumiriri cia atumia tegu na kungegeire na cira citiaheanagwo ciuira bas magirwo kene muno no nake Jesu acagurire kumirira a mbere atumia good nigetha matahuku ario maria mbere riu ri Jesu ni imirire arutwo mari kimumu wa mbere imirire andu a mbere kumenya no ni atumia agicoka akiumirira arutwo ake me kimumu agicoka akiumirira ari eri mathiaga Emmaus na he murutwo ungi umwe aumirirwo ucio no nginya ngeumirirwo kiumbe niguo etikie tagwo Thoma exactly as thank you auntie tutikurite muno mukurite pio ona Damascus mukugiragia ki au boy tosonokete kafoguo sonokete no kavani awe boy era we
Nyambere Elizabeth Nyambere Robert thaka muno makire rutagwo njira ya mutharaba omothe nitugo guthakagira nyimbo ona tuciri twaguthakira show ina nyimbo cia gospel githemba kiu omothe riu niguo tukuiga kuo proper kana thia oneguo bata ni umenyete muthenya wa omothe ri Citizen Duka no meke atia no makorehere shopping yaku ginya hari uri kuo ti otindo githinika ati wina mihango yaku mtige mihango uthio eke shopping ura muhotho ni ati no kuya thimu yaku kuria kwa WhatsApp okay ucoke rukia andike shopping ya indo iria urenda utume kwi namba iriku ya 0710 487 ndetiguo one who Citizen Duka the home of discount Citizen Duka the home of discount Suena que aquí era menyire ni gutigara ta ya kaire ngai na kigiriko akemwira babeka kwenda gwaku ngai babari weka kwenda gwaku ngai babari weka kwenda gwaku turekereirie harwe mwathani ikorio kwenda na ithuĩ baba arĩkia kũrĩrĩra ithe na kĩgi hĩndĩ wanyarira ni makĩingĩra makĩmuoya mathiĩ makamũthike wathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya Wathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya Wathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya we ndũrĩ wehia Ngai we mũtheru wa atheru baba na marĩkia kũmũhũra na iboko nĩguo mamũigĩrĩire mũtharaba agĩkua roretio Gologotha makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ no wanjũrũririo mũno baba ũgĩtuĩrwo mata ũgĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua mũtwe na Jesũ atanakinya Gologotha atumia makĩmũrehera maĩ makĩmwĩra kunda maĩ mwathani mwathani ithuĩ nĩtũrakũrĩrĩra mwathani ithuĩ nĩtũrakũrĩrĩra mwathani ithuĩ nĩtũrakũrĩrĩra Nikunenda baba nitukinyete mwisho tigwitha mwathani akunda maĩ nĩamerire tigai kũrĩra nĩ tondũ wakwa mwĩrĩrĩre inyuĩ na njarwa cianyu tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũtĩ mũigũ korwo no manyarire mũtĩ mũigũ hihi mũtĩ mũmũ mangĩ Mungu mwega utahotagwo mbara wetagwo Ngai ndũire nĩtondũ twagĩũka harĩ we mwathani ũtũrũĩre mbara ĩno baba maandĩko maku marauga atĩrĩ etaga wa ithaka wa Jane rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo nĩtũrakũrĩrĩra ũrĩa kwenda na ithuĩ baba wĩragwo atĩrĩrĩ arĩkia kũrĩrĩra ithe na kĩgi Judas endia Jesũ wathirie atia Thendi 30 ndagĩthire akĩita asa
nigetha itene atia gwathire athire kigura mugunda aha mugunda ucio niguo eitirire Ĩĩ. eitirire Ah. anu bibilia hena kaundu yugaga wega muno makiria tefu thiini wa tumwo iko chapter 1 verse 18 na riri mundu ucio ni agurire githaka na mucara wa waganu wake akigwa na moduru agitulika nda ikiuma yothe we mutheru wa atheru baba aguo horo ucio gikimenyeka ni andu othe aria matũire Jerusalemu Marikia kumu. na nĩ ũndũ horo ũcio gĩthaka kĩu gĩgĩtwo Akelidama na rũthiomi rwao ũguo nĩ ta kuuga gĩthaka gĩa thakame atĩ mũndũ ũcio agũire na mũnduru agĩtarũka nda no he handũ Bible ĩkiugaga akiuma mara mothe atiriri aitire mukando gituika agĩtũrĩka na nda akwire kuigiri athĩa nikuherithio ona ndu akamba keita kigwarua mũkanda ũgĩtuĩka akĩgwa na mũnduru agwa na mũnduru ĩgĩtarũkana no hena vasi yuga agĩita mara mothe twirwo mata aguo mũndũ ũcio ũgĩtwo the garden of death thakara mũndũ wa Ngai thakara mũndũ wa Ngai we kaherithika ũngĩciria reke let me tell you something yes ũngĩciria ũhoro wa andũ arĩa me bibilia-inĩ ũrĩa manaherithio rĩ korwo mũndũ nĩ arĩ hakiri rĩ Yes. ndangĩkehia ndũgĩgacokera ona Judasi aumire mara manda Nebukadneza agakĩrithio nyeki mĩaka mũgwanja ũngĩakĩhĩgwo agĩtuĩka ihiga rĩa cumbĩ kwanja ũcio nĩwe mũru tumia lot na tũtiguaga na nĩ ũrathomerwo bibilia o mũthenya ũkĩrwo wa macaria mũtumia wa Loti nĩ atuĩkire cumbĩ tiga maheni tiga mahe ehũgũrire hani andũ arĩa othe mahũrire Jesu nĩ maherithirio tiga Anania na Safira mahenia Ngai icunjĩ ugathira atĩ nĩtwĩrĩte ũhoro wao Anania na Safira mahenia Ngai tiga kwa makuire ikũkĩhana atĩ gũkua na arĩa angĩ agĩkuo gĩko kĩhana atĩ atarĩ gũkua ndarĩ aherithie mũno na arĩa angĩ makaga atĩ hekaru makinyire Ngai mambate andũ atene nao maĩ na bari makaga nyũmba nene biũ atĩ makinye matu-inĩ makinya makarĩra na mwathani makĩhĩngĩcithanio thiomi thiomi no igua punishment yes atĩ makahĩngĩcithanio thiomi mabundi wetio ihiga woka na kabirũ imagine ũngĩciria ũhoro wa andũ acio ũrĩa manaherithio rĩ na ithuĩ no tũigua o mũthenya o mũthenya no twĩhagia rĩ Ngai nĩ aratũiguĩra tha because I don't know tigaithia ndagĩka ikũmi Yesu atumbũke Samson nake Samson nĩ njamba nene atĩire arĩ mũndũ mwĩia acokire kũkuĩra kanyũmba-inĩ na no eragwo Samson tiga na Delila then Samson na Jomo no eragwo tiga na mũhiki ũrĩa ũrĩkũ rĩu nduti ciheane mũhiki ũrĩkũ Ndiakiuga ta Samson ũrĩa akĩragwo ũkĩkĩheana mũndũ ũngĩ example sawa father tigana na mũkero ũcio mũthoni yes tigana na mũthoni nĩ kwenjwo njuĩrĩ ere gĩake no rĩu arenjwo kĩ ona by the way nĩ uma hauru mũno gũkũhũthĩra wĩ tondũ ona ũrenjwo kĩ we atĩ mwenja nĩ Ngai orĩ nekerwo kĩpara ũngĩciria ũhoro wa punishment iria andũ acio maheagwo rĩ ndigwĩciria no tũngĩkehia ndũngĩkehia ihĩ iria ningĩ ciathekereire mũthuri na kĩhara kwanja icio ciameririo nĩ nduba nduba ĩkĩamba ĩgĩũka yaumire kũ gũkũ gĩthaka-inĩ ga nĩ Elija nĩ Elija warĩ na kĩhara kana nĩ Elisha Elija we Elija kĩmoyaga ndũĩ Bible ndakũrora ndona ũguo ĩĩ nitakiũĩ nĩ gũkiuga ndiũĩ na nĩ njũĩ na ndikĩũĩ Elija nĩwe wathekeire nĩ ũndũ wa kĩhara mama mwanyu atungatĩra mwathani mĩaka mĩingĩ mũndũ agaturia maru mbere ya Ngai eika maku ndũgaturia ũgathiĩ gũturia mwathani agatarũrũka mĩorimũ hĩtũka Mũtĩ makĩrĩ atĩ angĩkorwo nĩ mekũgũithia mũtĩ mũigũ mũtĩ mũmũ mangĩwĩka atĩa gũkũ ti kwa Inoro mũciĩ wa Tugi no Tana gĩatwo Jomoni gĩatwo wa Macharia Good Friday ũmũthĩ tũtirathaga cia Sagira mũthĩ tũhonokete mũno Yesu akamũira atumbũkĩte reka nĩ cigana atiga ndagĩka inyanya hĩndĩ araheo thiki thaa ici rekera igũrũ akĩheo thiki makĩgũa tareke twethe vacio ya mũico Yesu agĩtumbũka tatarĩria tarorete Bible Ngai wakwa ũtiganĩirie nĩkĩ kĩinamia mũtwe gĩthira Yesu witũ mamũririe kĩrĩ Yesu witũ mũtaĩ ũrĩ na mũndũ mũhonoki. It's very bad. Very
Nkamura misumari ari na maguo. Na wetekia. Mtu yakinya thakira tu kama moment of silence. Atenda shote jenga na yekeno Nikayo heyananga Mwahorera oro Yumana kota ke manene takene Menya ida buhona peda mwene Nengai Wada yo digua kembie kamwe Okene Dare koro mwamenya Na mwetekie Dare koro mwamenya Idho Ateinda ciothe njega Na gĩkeno Nĩngayo heanaga Mwahorera ngoro Tukwenda turore uria gwathire no kimenya tha ici as we are speaking, as we are talking, as we are speaking, as we are doing whatever menye kuma tha ici kuma tha niguo nduma ingirire thakenda niguo nigetha hekaru kuite itambaa ciake kia hekaru mathaa matatu kwagire nduma mathaa 3 hours mundu ucio ari muru ahoretie nginya rio ahoretie bururi wothe mathaa matatu utigirwo andu marona aina uru muingi muno mamwitirie ena handu riri ekorwo ivaski no ni Luka giku kia Jesu wega giko itaririo gathini wa Luka na gutuka nginya mathaa ni kuri chatafute na gwakinya thaa thita ri gukigia na nduma bururi wothe kinya thaa kenda au nituga naguo theri wa riua ugithira nakio gitama kia hekaru gigiatukana na gatagati nake Jesu akiendelea na mugambo munene akiuga atiri awa nindakunengera roho wakwa o moko-ini maku na arigia kuga uguo agituikana nake munene uria wa thigari igana na uria gwekika ona uria gwokika agikumia Ngai ala mundu ni akua agikumia Ngai akiuga atiri kai tithero mundu uyu uma muthingu Roma na James
era jogi ire riothe nĩ hĩndĩ amenyire ndi amenyire na wando othe akirende monganite kwirorera ria monire maundu macio mekika makiinuka makihura githuri na waria othe meo moya-ine nake na andu anja aria mamurumirire moimite Gariri makirugama haraya makirora maundu macio. Are we together? Niki urarakara niki ũkĩigua kĩeha andu acio enda kuja matiamenyete ni Jesu nĩ merĩtwo thaa ici ũngĩra mũndũ nĩ mwana wa mũtongoria wa bũrũri thaa ici ũrĩa aretetera ndũngĩmenya ũkũmenya tu nĩ gwitũ metuaga mbura matũ no kĩa macokire kũwaherithia preach thigari icio tio mahocokire kũhũrwo na rũthĩa rwa bunda acio nĩ angĩ mahoyagĩra kanitha-inĩ ya rĩrĩ kanitha matuĩte thoko mahorirwo nũ nĩ Samson nĩ Jesu wokire na rusari rũthĩa rwa bunda na rũthĩa rwa bunda yani Samson yahũrire thigari 8,000 na rũthĩa rwa bunda no rĩu hau na gĩkuũ kĩa Jesu ciainganĩragwo